O kuma muthenya wa ira rĩrĩa gĩkuũ kĩa wakiri Paul Gicheru kĩrahanĩkire, no rĩo maabithaa ũtuĩria maranjĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ, na kĩroko kĩa muthenya wa kerĩ ũthuthuria ũyũ no ũratwarithio na mbere mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen. Mũriũ wa Gicheru ũrerĩkana ararĩ na ithe hĩndĩ ya gĩkuũ gĩake, nake arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ o rĩu, na no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Madam President, for the record, I plead not guilty. Wakiri Paul Gicheru arakoretwo athitangĩirwo mahĩtia ma kũhakana kũguoyohia aira cira-inĩ ũrĩa wateanĩirwo ũrĩa wang'etheire President William Ruto igoti-inĩ rĩa ICC mũciĩ-inĩ wa Hague, na cira wake wahingũrirwo kũrĩ tarĩki 1 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Hii mambo ya Hague venye ilikuja, aliwekewa vikwazo, hakuwa anakuja often Eldoret. Siku ile alishinda Hague, ndio alijenga hii broad. Hata na ingine amemwaga mawe, alitaka kuja jenga ghorofa. Thutha wa gĩkuũ gĩake kwanĩrĩrwo, maabithaa a borithi hamwe na andũ a nyũmba yake maragomanire mũciĩ gwake na kũiyũkia mwĩrĩ wa Gicheru ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mocarĩ-inĩ ya Lee. Mimi nataka apelekwa apasuliwe waone ni nini. Kuona mtu anaanguka tu bure hivyo sio rahisi. Sio rahisi. Na kukua mgonjwa sio rahisi. Kuna kitu alipewa. Kwa sababu on Friday tuliongea naye, last Friday. Nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia yako mzima na hana shida. Akaniuliza mnaenda kuona mama, nikamwambia tunaendanga. Ndugu yetu hakukuanga na maneno mingi. Kuri mweri wa 6 mwaka ũyũ, mwena wa thitango na ũrĩa ũratetera nĩ maneanire macokio mao kũrĩ igoti rĩrĩ, no igoti rĩtirakoretwo rĩarekereria itua rĩarĩo rĩgiĩ mwerekero wa cira wa Gicheru. Chamber will now retire and retire to do our deliberation as required of us under Article 74 of the Rome Statute. So the hearing is adjourned. Macokio-inĩ make, Gicheru arorĩte igoti rĩteanirie thitango iria imũng'etheire. Rĩrĩ mwena wa thitango rĩrĩ igoti rĩtume Gicheru oneke arĩ na mahĩtia cira-inĩ wa thitango 8 iria imũng'etheire. Kũrĩ mwaka wa 2016, acirithania igoti-inĩ rĩa ICC nĩ mateanire cira ũrĩa wang'etheire President Ruto, makiuga ndarĩ na cira wa gũcokia na atĩ cira wake wathogetwo nĩ mĩrũgamo ya ũteti na kũguoyohio kwa aira. Gĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.